Gatho cia mwanya mweroreri wa Castro Media ngonyite ugeni guku mucii munene wa Castro Media ari kuo studio citu kana kuria tumemerekagiria mohoro nie ngeto Timo Castro. Mweroreri wakwa muthenya wa ira ni turakorirwo tugetha mundu gwitwo ithe wa Shiko kana Wakaba ni thutha wa mutumia wake wa mbere kwiyumiria na kuga riu ni aremetwo kurera ciana na agakiuga mundu gwitwo Wakaba akorwo akinyita itemi ria kurera ciana ciake amu muturire ni muritu kana ni aremereirwo na mutumia ucio eyumiria ni twageretie muno gwetha mundu gwitwo ithe wa Shiko agakorwo akihea kwaraniria hamwe na ithuĩ na ta uria ndirakwirire muthenya wa ira nginya hindi ya Sunday igongona-inĩ ria mundu gwitwo Anita Alex twageririe kwaria na mundu gwitwo ithe wa Shiko na akirega kwaraniria na ithuĩ na nyaratwirire gitumi muthenya wa ira kiria giatumaga age kana arege kwaraniria hamwe na ithuĩ na turakimu understand darakire ready ihinda riu. Mwiroreri wakwa muthenya wa ira tugika interview yo already mutumia wake wa mbere nyakoretwo ekinyitie gwake mucii kana kwa ithe wa Shiko mucii na agakiuga arenda ithe wa Shiko nigetha akorwo akinyita itemi ria kurera ciana ciake na kurakiumira gicanjama mwena ucio wa kana mucii ucio wa ithe wa Shiko kurumira gicanjama gitahana kundu nginya kurari na bara itahana bara na kurakinya handu nginya ithe wa Shiko arahota guthii ku report police station tondu kungikinya handu mundu aroka mucii gwake ni kuonania nginya security ndiri sawa no ithe wa Shiko niracokire arauga ati mundu mothe me sawa security ya family yake e sawa koguo ndari na nganja ati ugiteri ni mugacirithie mwena ucio wa kuu gwake na mwiroreri wakwa video iyo ya gicanjama kiu nirarekererio nirekereirio muthenya wa muthi rucine kuria Wakaba family mwena wa YouTube na turakiona gicanjama kana tuona gicanjama kiria kiraumirire muthenya wa ira na nigugutigana video nigugukirira video nigetha ukorwo ukiona hihi niki kiraumirire kana kiria hasa kiraumirire muthenya wa ira na niki kiratumire guthii uguo kurathire na mutumia ucio nyarairire mundu gwitwo Wakaba ati niagugicoka na ciana nigetha akirehe ciana ona cio cikorwo cikererwo ni baba wao na mundu gwitwo Rachel Charles kana nyina wa Shiko niraugire ati ndari muthina na uhoro wa ciana agikorwo ciana ni cia wa Shiko ni kunyitanira na ithe wa Shiko kurera ciana icio na nigetha ciana icio citikage gĩa kuria kana gĩa kunywa ati tondu aciari matikire hamwe. Nigo gutigana video ino ya Wakaba family ira ikuria mwena wa YouTube yao nigetha ukorwo ukirorera na ukiona niki kiraumirire muthenya wa ira. Ni njitagwo Timo Castro ni tucamanie video-ini yangi. Oyo ida uria daswa kuja pole nini idaswa niwendelea pamoja yake niwendelea kuja pole bana niwendelea nini wewe unaingia aje huku kuja pole niwendelea sasa unamtaka uingie aje nenda kuambia nake neke nenda washi na ciakwa hebu kuja pole nenda washi na ciakwa niwendelea sasa nataka kujiforce kuingia ama wewe force kuingia ukashika ukana huko na kujifunza niwendelea wewe kidio ni mimi aya ukiacha ashika na ndani ya jamii familia nende kwa kiwa leo kwa mtumia basi wacha kuingia like nini sasa nini niwendelea kama mjite niwendelea ndio kama wale jadi mogeuka tipo ndio mwana hadi miaka doyara niki miaka doyara niki wagira gwakwa okay muthuri wakwa atire muthuri waku miaka 12 wari ku urathire cio video rathukiria giko etikuo ora no wakora nigu nukwira no wakira oke oke ni ciana ndarare hete ukidogo ita ciana kana riu urathire cio video athire cio video no ngira gutwarire riu gwakwa wagira ki
Nimendereta. Nyume to dinare. Nimendereta na no dinare. Nimendereta. Ndiro athire social media na report. Nunde ya rumo wega ndiro hoka. Uguo niguo Gira ndĩrekaga. ko responsibility ya ciana. Uguo niguo ndĩrekaga. Na gwagira ki. Ndiro gete no kure ciana. Ciana ndĩracirehe. Nimendereta. Nĩ soja dia hore dia ne gukoroga ki mwere ke oigere ko ni renda kure. Ndikio ndauga ndirehe. Reko gwe tamu. Ndĩrauga. Aci andũ tena. Uma gwa kwa. Ndĩrathiĩ kũndũ. Yego gore gisaja mago. Hatirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Ndĩrathiĩ kũndũ. Siendi. Tauma. Ndĩrathiĩ. Miaka 10 uratura ko. Okorwo ndĩratũika ũguo tũrĩ. Na bado wapi? Kwao. Ũguo tũigana. Atatu. Kwao. Kwao. Ndĩrũkũmenya ũrĩa gwĩka. Uji uraje thire urathi urauga ati twarithi nawe mwako ucio kirathire tiguo. Twakĩrĩki nawe. Twarithi nawe ku. Ũkĩhoreria nginya thimũ ndakũhũra. Ka ogera ndo media ndo ngethia tama more matiko ko. Ndiye ndandirehe arĩmie. Ucoka kuga te message. Ucoka kuga message icio. Message ya. Ndiye kũmenya. Lego te message yo ati ne yana akure no tukumana. Tutukomaga nawe. Niki. Ciana ici citakisaka wewe muoyo. Ciana ti ciakwa nie. Ciana ti ciaku nĩ. Ti ciakwa. Hapana. Sasa. Ndio kuma ku. Hebu wait. Ndiraima. Mutikani hatoika kule au. Wacha Ndirauma. Ngojeni. Sitoki. Urathire kunyanika. Ndirauma. Corona no ahotana. Ndirauma. Ngoja. No nginya ndo media magathie kunjathathia kwaria na Ndiye ni. na thĩna ndirauma. Ndirauma. Si ati ni nini? Sitoki. Okorwo wewe kana ciana rĩ. Ndenda ngoja ciana haja. Niagethira kuu niagethire. Ni mama kama mimi. Kaeni chini muongee kama. Tuongee nini watoto si wangu. Nimesema kwa nini kwa watoto na wewe. Leke. Kaeni hapo watu wazima. Wewe mbele ya gita kugwetha nikimuke tukare ndo twari. Ukenyanika. Aranyanika gira ki. Genda hapo nikengera mukaru amenye na ciana igeja. Uamenya athire nguo coke. Athire gathiko kae thikũ ici arathiĩ kũ. Ndenda nĩgetha amenye. Amenya? Arĩikara nayo amenyage nĩ ũndũ wa na mũtumia ũngĩnja. Mbere ya gũteithagiria ciana. No kihota rĩu ũhingĩte mĩciĩ ĩtatũ nĩguo. Ngĩmenyaga ũhingĩte mĩciĩ ĩtatũ kiumaga. Ukiumaga nĩguo. Ndeithia wale kũrĩ. Kuonekana kaeni chini muongee. Kaeni tuongee kama watu wazima. Hadi mbona. Yo kuma wako. Eno chini muongee kama watu wazima. Acheni hapa. Hadi mbona ndio. Mimi siongei na yeye. Ndani kodo. Siongei na yeye. Kama ongei na yeye basi aende. Wachani kuhaibisha huko. Hadi mbona ndio. Urathire rwanyanika ndirakira ndiraigana rĩu thaici wacoka waroka gwakwa maithe njuthe nginya cai Nĩgetha ũmenyekane. ndamenyeka wambe gũte benefit wa benefit na kĩ ciana ciakwa irĩ kũ Cigatũrĩa thĩna. gokire ũkĩnyia njũĩ kĩrĩhenia rĩguo ona mwana ũcio Unaanikalia nini? Kaeni chini muongee. siongei na yeye Hata nyinyi wachani kurudi. Kisikia kupigana piganeni hata siku hapo mkipendana. Kaina moko. Kaje aje. Ndiye. Atutoka ijema. Ndiye. Tia gũthũkĩria mũciĩ tafadhali. Tia gũthũkĩria mũciĩ. Onate mutumia. Kake. Nĩkũ ũrahikĩte rĩ? Kũ ũrahikĩte mĩciĩ ĩtatũ njũĩ na ngaigua rĩ? Ũragĩa gũkirĩrĩkia. Na macio maigua niĩ nĩ njũĩ ndonire kaka we. Miaka 10. Hapo tutabithia. Wewe mũtingĩrĩa njũĩ anyima. Akĩmũkaribicĩra gwaku. Titoe kore haha. Ukiarishana nini? Niko ndiye. Niko kwenda ngapi? Bana mkaribishanya hawingi ama. Ndamo igeria ko. Ndio mwana umewarega. Yaje kaka. Hata mmoja kumkaribia mtikana kwaje. Hadi kwa kama kima mtafuta solution ni nini? Ndirathire gwetha andũ a media. Niko kwenda ngapi? Ndirathire gwetha andũ a media na kwaragia. Ndio mukara. Mimi wacheni stress. Wacheni kuniletea stress. Moi wale wafaja mwanje. Moi kwa mti kwa jake tena. Niko ndirathie. Ramenya ta ina ciana. Video sasa hizi. Ekwenda gathie. Tũraikara gũkũ. Tũraikara gũkũ tũrĩ atatũ. Hatirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Niĩ ndũkũnyarira. Ũnyarire ta kũigana. Nikakunyarira miaka 12 Unaulizana nini shua? Nisikae chini muongee. Hatirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Tũraikara gũkũ. Sasa simukaribisha tuongee. Ama wewe tupite tukae nje tuongee. Ati tũraikara nja. Kare gwako. Ũkũ nĩ ta gwakwa ndĩraikara nja. Jana kuacheni hizo ũkũ nĩ ta gwakwa. Niĩ nja ndĩraikara. Makadia kode hiyo. Nja ndĩraikara. Wewe wachana. Nja ndĩraikara wewe. Ndĩraikara nja. Ũyũ. Tejikare nja. Yaani walisaidi gũthũkia. Jikare nja kekatia. Niĩ ati mũcithũkĩtie. Niĩ mũcithũkĩtie muonge. Niĩ ati mũcithũkĩtie. Ũkĩteng'era mũtumia kwa mĩnyaga. Nĩ akĩmenya kiumĩro. Nĩamenya. Nĩaramenya nginya social media. Nĩaima. Ndĩrona nĩ ndĩrathama ndũkĩte. Nacio ndũkacio rwetaga Castro Media rĩ. Ndĩrathama ndũkĩra njikarage gũkũ. Tũrĩ ta tũigana tũrĩ atatũ.
Ati kontrati. Ni ati kontrati na ku. Ndio kejira ni medi. Gari na ku. Toi kala goko. Kama mbaya. Na kwenda na mutumia. Aje hata na mutumia yako. Mimi hata sikuwa najua nilikuonea kwa nini? Kwa Team Castro. Oyo, moto na maheni ugo maija tiga ile jaribu yake ende. Ichuzeni pia tuko tunajuana. Ikaa ile mwali kando wa. Ati aje hapa yenu medi niko ndani. Sika chini muongee. Kaeni chini muongee. Ari wajani kile anaongea na simu. Niko kwa ndani. Leo gari moisi yake kwa ndani. Kidai karago huko. Dai karago huko. Kama mbaya. Ingieni tuongee. Ingia kwa nyumba. Welcome. Ndomo taongorie nyene kare ndiramuitu. Ndio kejera chikae chakuikara jaje kiatia. Chakuikara jaje kiatia. Mwakiona ngoma